Ũtonga wa nyamũ ngũrani cia gĩthaka nĩ ũmwe wa kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũgĩcangĩra na njĩra nene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri, thirikari na mũingĩ ĩkĩrahĩra ũtonga ũyũ. Na mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, mbica ici cia ikuũ cia ndwĩga rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Soysambu kaunti-inĩ ya Nakuru irarahũra marakara ma mũingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa kwĩrĩkana ndwĩga ici irakuire thutha wa kũgũthwo nĩ thitima kuma waya-inĩ cia ũtambia wa thitima iria icuhĩte gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire rũriĩ-inĩ rũrũ. Mũthĩ twĩna kĩeha mũno tondũ harĩ ũndũ wĩkĩkĩte haha itũra-inĩ ritũ rĩa Nakuru, conservancy ĩtagwo Soysambu, nĩ gũkoretwo na thĩna wa nyamũ ici ndaihu ta ici ciĩtagwo giraffe, hĩndĩ ĩrĩa cirathiĩ kũhĩtũka ikahutia waya cia thitima, na ciahutia waya cia thitima ikahũrwo nĩ waya icio na igakua. Nĩ cikuĩte nyamũ cigana ũna, nĩ mũronire ng'enda-inĩ cia ũgendi kwĩ andũ aingĩ mũno monete ũrĩa nyamũ icio cirakuire. Twĩ haha kuga atĩ Nakuru nĩ bũrũri na nĩ taũni ya ũgendi, gũtarĩ ũgendi kaunti ĩno ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere, tondũ ti ta kaunti iria ingĩ cikoragwo na ngano, cigakorwo na mĩraa, cigakorwo na okorwo nĩ indo cia kwenjwo. Gũkũ nĩ ũgendi tũtegemeagĩra. Kũrũmĩrĩra mateta maya ũmũthĩ, kambuni ya Kenya Power nĩ ĩcũngire mũhera na oho kũhanyũka gũthondeka waya ici makĩria harĩa nyamũ ici irakuĩrĩire, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kambuni-inĩ ĩno Henry Pwani aratarĩria. Ta rĩu nyamũ icio cirakua ti nyamũ nyingĩ thĩinĩ wa Kenya yothe, no korwo nĩ nyamũ magana maigana ũna, koguo nĩ nyamũ ciagĩrĩirwo kũrorwo mũno, na nyamũ ĩyo ĩngĩthiĩ ũguo kũrehe ĩngĩ atĩ nĩgetha ĩkinye nginya rika rĩu rĩayo nĩ ĩkuoya kahinda karaihu mũno. Makĩria kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa kambuni ĩno ya ũtambia wa thitima, nĩ macakaĩte ikuũ cia nyamũ ici makiuga nĩ igũtha kũrĩ rũhonge rwa ũgendi, makĩranĩra kũnyitanĩra na rũhonge rwa KWS gũtabania ũthuthuria wa waya ciothe cia thitima iria ituĩkanĩirie ndĩa-inĩ ngũrani guothe bũrũri-inĩ. Thirikari na andũ arĩa othe mararora ũhoro ũcio maũrore nĩgetha tũtigatuĩke atĩ nĩ tũgũte agendi arĩa maroka gũkũ, tondũ nyamũ citũ ciaga kũrorwo wega nĩ cigũthira. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wonjoria na ũgendi kaunti-inĩ ya Nakuru David Mwangi, na ũrĩa ũrĩtie honge ciothe kũnyitanĩra harĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Igũrũ wa ndwĩga ici ithatũ, kũrerĩkana makĩria ma ndwĩga 11 nĩcio cikuĩte kumana na thĩna ta ũyũ rũriĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.